Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndagweta mukunoria ndaoya rikwagirire wana kunoria andu angi ariuma guneketo. Ndagweta mukunoria ndaoya rikwagirire wana kunoria andu angi ariuma guneketo. Ni muthenya turagwitira muthenya mwegama, muthenya munene uria Ngai athagathagite wa gukunoria mathina-ini, mirimo-ini, thieya-ini, mathire-ini, utumwo-ini, ona kioho-ini ogio giothe. Ni muthenya munene tugakorwo naguo wa gukunorio morito-ini maitu ni Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Amen. Eheria thieya ukio kunorio no kunorio ringi thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ukiuma kuo mweri imwe mweri wa mugwanja ni uguthii ukiugaga Ngai ni mukunoria tondu ni agukunoritie. Eheria thieya ukio kunorio ni kiugo kia Ngai. Ni mweri imwe Friday ya mweri imwe mweri wa mugwanja kuku Theophilus Church Njathaini Marurui. Ririkana ni Friday ya mweri imwe mweri wa mugwanja. Ngai akurathime ni ngakorwo kuo. Nie Bishop John Gethire ngakinya tene. Amen. Na tugakorwo na Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho ni tugakorwo oro hamwe na murata waku ri ukamurehe na mugikinya mugoka mwihariirie gukunorio kwehererio thieya nigetha twigwatire kiria Ngai witu arenda twinyitire uthamaki wa Ngai witu. Ni mutongu, ni wohoraga, ni uhonagia na ni uteithagia andu aria mehariirie kweheria thieya meteithirio ni Ngai. Eheria thieya turathimwo ni Ngai. Eheria thieya urathimwo ni Ngai. Amen. Amen. Twakunyihiria muno ni tondu ni uritha we Ngai mwene uhoti. Madani gwathani kahoto Ndiga marugenda-ini Ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani nduthaitire gĩa thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani Njĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ.
muno Nikujiuliara Uragaswo urokugio Deire ikwendete Mwonokia Jesu itu Ndiagoka na mumenye Tondu ti muru Adamwa Igaria ciĩranĩro Saitani arotwo Gũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meia narua Utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo Nĩngoma rũgendo-inĩ Nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre kana thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo Jehovah no hota Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kiugo kiroiga Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mbũrũ imbara ndũĩra mbareno
we Jehova Toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru Ngai akiuga ndũraga muoyo ndingĩtũrania na indo njũru kũhingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Wagithaithana kiugaga Jehova ndagarũrũkaga nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko nĩ kinyu tonya thami na ngũhonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ
mahinda-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake muiritu ona ciana nyinyi, Ngai ndarĩ thĩna. As long as we mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete mĩũru. O mũthenya wa Jumatatu, mũrata wa Ngai. Lilie maula ukiri mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wiho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Ngakena nĩ tondũ wa kwarahũrwo mũthenya wa ũmũthĩ na ngehokerwo ũtungata ũyũ wa Ngai witũ, ngehokerwo kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, nĩgetha twaranĩrie niĩ nawe na tũtwarane wega ũhoro-inĩ wa Ngai, tũkenie Ngai ũrĩa watwĩtire na Ngai ũrĩa watũthurire. Mwathani arogocwo mũno. Gĩa na thayũ na ũgĩe na ũtugi wa Ngai na kiugo kĩa Ngai witũ gĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, matũra matiganĩte, arĩa marĩ online, Facebook, YouTube, inyuothe o harĩa mũranyitũkĩria mũrĩ. Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ ihinda rĩa mahoya, nĩ ihinda rĩa gũthaithana na nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkia Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ ti gũcommand, tũgũcommand blessing. Ti gwatha, tũgwatha irathimo. No kwĩnyihia, tũkwĩnyihĩria Ngai. No kwambararia, tũkwambararia Ngai wa igũrũ. No kwĩnengerana, tũkenengerana moko-inĩ ma Ngai. Ngĩkũririkanagia gũthaithana nĩ kwega, gũthaithana nĩkuo kwa ma. No ririkane ona Elisha nĩ athaithire Elijah amũtigĩre nguo yake ya igũrũ. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Thutha wa mathaithana, Elisha agĩtigĩrwo nguo ya igũrũ nĩ mũndũ gwĩtwo Elijah. Ngai nĩ arĩ hinya mũingĩ, ũguo gũthaithana nĩkuo kwa ma. Na rĩrĩa tũrathaithana, rekei tũthaithe Ngai atũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Rekei tũthaithe Ngai atũtongorie arĩ we. Rekei tũthaithe Ngai nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe, na nĩgetha tũtwarane na Ngai, nĩgetha tũrute wĩra na Ngai, na nĩgetha twĩhoke Ngai maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na mwĩ karibu sana mũigue wĩ harĩa hagĩrĩire kũrutĩrwo igongona rĩa gũthaithana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ mahinda-inĩ ma mahoya, ariũ na arĩ ithe witũ, na mahinda marĩa hihi tũhetwo ma mahoya tũtiũĩ ũrĩa maigana na ũrĩa matariĩ, na tũtiũĩ maigana atĩa. No rekei tũtue nĩ ihinda rĩa kũgetha. Ũrĩa mũndũ agethaga na akaiga bũthi wake ikũmbĩ, ũrĩa mũndũ agethaga na akaiga bũthi wake thitoo, nĩ ihinda rĩa kũgetha mahoya. Twĩigĩre. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na nĩwe Ngai ũrĩa twambararagia, na nĩwe Ngai ũrĩa twĩnyihagĩria. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ we Ngai ũiyũirwo nĩ ũthingu na ũtheru, na we ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe. Ũhotanagĩra andũ aku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũrũagĩrĩra andũ aku nĩ tondũ wĩ Ngai.
ndaguthaitha witikire kuringwo ni tha iguru ria kigongona giki, witikire kuringwo ni tha iguru ria wira uyu, unjiguirire tha hamwe na nyumba yakwa na kigongona giki, na athuri na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi aria mathikagiriria kiugo giaku. Jehova, twi moko-ini maku mahinda-ini maya mena morito maingi, twi moko-ini maku mahinda-ini maya mena mathina maingi, no we niwe thayo witu na niwe gikeno gitu, Ngai wa Isiraeli. We niwe Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai. Nindakwinyihĩria muno rucini ruru na nindagutugiria, nindakwambararia ni tondu ni uri hinya ona ni uri uhoti. Niwe Ngai, niwe Ngai, niwe tuguturira. Mirino itu ni tutuage kagia naruo, tugathangania na tukagia na kieha, no ni thengiũ ni tondu ni utumagiriria na maandiko maku matheru. Jehova, ni tuthinikaga mĩciĩ-inĩ itu tugathangania muno, no ni ngugutia we Ngai wa iguru ni tondu nduri watutiganĩria. Ni tuthinikaga mawĩra-inĩ maitu Jehova, ona no tuthumbũragwo ni ciana citu, no tuthumbũranaga na ciana tũrĩ aciari na ciana tugathumbũrana, no wanarũa mbara ici no gacihotana. Ngai wakwa, mwathani wakwa, twi moko-ini maku rucini ruru, tugiguthaitha witikire gutuhe roho wa ugi uria wa ma, ona tuhe ugitiri mwega uria umanaga na kuriwe. Tugitire mirimu-ini, tugitire mathina-ini, tugitire mogwati-ini ma mithemba yothe. Jesu Ngai, ni tondu wi mwagiriru, we wi muthingu na wi mutheru, no turite wi muthingu na wi mutheru. Turũĩrĩre mbara iria ũraria cioneki-inĩ na iroto-inĩ, guũria maũndũ marĩa mahithe nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai, na tondũ wĩra ũyũ nĩ waku kĩũmbe, ũrũĩrĩre no ũgitĩre arĩ we, tondũ ithuĩ tũtingĩhota. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ngatho Ngai wa igũrũ, nĩ ngatho mũrĩithi mwega, nĩ ngatho we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ ngatho we wambararagio gũkũ thĩ guothe na ũkambarario matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwambararia mũno we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We ũhetwo hinya na wathani wothe wa igũrũ, nĩ ndakwĩinamĩrĩra mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũnenehia tiga we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkuga nĩ mũtheru tiga we. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ mũthingu, wĩ mũtheru Jesu, kĩgongona kĩa ma, wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi mwega, wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe Jesu, kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, ithe wa muoyo, nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Ndaneana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndaneana ciana citũ moko-inĩ maku, ndaneana atumia aitũ moko-inĩ maku, athuri aitũ ndamaneana moko-inĩ maku Ngai witũ. Twetigithũkania na mbara ciothe cia thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, twetigithũkania na ũũru wothe ũrĩa ũrekagĩrĩrio nĩ Saitani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ũguũrĩtie na ũkonania, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa njĩra ciaku iria itacenjagia na itagarũrũkaga, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũrĩte gĩ kĩa ma, kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, tũiguĩrĩre tha Ngai wa igũrũ. Tweiga moko-inĩ maku Jesu, kĩgongona kĩa ma, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhoti waku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ maũndũ maya mothe nĩ tũmonete marĩ ma mwena witũ. Kĩrĩa gĩgitũ gĩtikũiywo nĩ Saitani, kĩrĩa gĩgitũ gĩtikũhithwo nĩ ndaimono, nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku Mwathani,
ndukareke tunyaririke thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, ndukareke tunyarirwo thĩ ĩno Mwathani nĩ tondũ mahinda nĩ makinyu. Nowe Ngai wa igũrũ, we Ngai mũtũra muoyo, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai, tũgĩkwĩra nĩ thengio mũrĩithi mũthamaki wa thamaki, tũgĩkwĩra nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ona mũthenya ũyũ watwĩhokera mweri ũyũ na mwaka ũyũ Mwathani, nĩgetha tuge we wĩ Ngai. Jesu we wĩ Ngai, na ndũgũcenjia na ndũkũgarũrũka, na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Jehova Jireh. Ndoiga we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai waragĩria andũ ake, wĩ Ngai ũthaithanagĩrĩra andũ ake, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndetiganĩria moko-inĩ maku ngĩkwĩra wĩ Ngai, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe twenyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru Ngai, twakwĩra nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Kĩrĩa kĩegemaine na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ twakĩamũkĩra moko-inĩ maitũ Mwathani. Ũhoti na ũhotani nĩ tũciamũkĩrĩte, nĩ twamũkĩrĩte kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twamũkĩrĩte ũtonga wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twamũkĩrĩte ũtorania wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twamũkĩrĩte ũgitĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, kũrĩa tũkumagarania na ithuĩ, kũrĩa tũrarutĩra mawĩra korwo wĩ Ngai witũ, kũrĩa tũrĩ na biacara citũ tũhotanĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani. Twĩiga moko-inĩ maku Ngai tũgĩkwĩra nĩ thengio. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũgĩkwĩra tũhotanĩre mũrĩithi mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtũhete, twĩnie hamwe na ndungata yaku Rachel Wangarĩ, ndamũneana moko-inĩ maku Mwathani. We ũiguaga tha, mũiguĩrĩre tha. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmũhotanĩire, nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. We ũririkanaga andũ arĩa wendete mũririkane, we ũikaragia andũ arĩa wendete mũikarie. We Jehova ũtwaranaga na andũ aku, twarana nake, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndatheria meciria make na thakame ya Jesu Kristo, ndatheria mwĩrĩ wake na thakame ya Jesu Kristo, ndaregana na roho wothe wa attack thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We Ngai igua tha na ũmũririkane. Hamwe nake nĩ kũrĩ na andũ angĩ marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, nĩ kũrĩ na angĩ marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ, marĩ na maruo matiganĩte. We wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrakua mĩrimũ itũ yothe. Honia andũ aku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, honia andũ aku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, honia andũ aku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Jesu kĩgongona gĩtheru, na tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũtwaranagia mbara, torania mbara ici mũrĩithi mwega. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, guoria nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mathibitarĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩao, ndaria ũmaririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na tondũ nĩ ũiguaga mahoya maitũ Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria na ũgatwamũkĩria twakaya. Nĩ thengio ũndũ ũrĩa ũtũkenagia na ũgatũcanjamũra, nĩ gũkorwo nĩ ũiguaga mahoya maitũ, nĩ ũtwaranaga na ithuĩ na nĩ wĩkaga maũndũ manene. Ũguo we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ. Ndatheria studio na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaregana na roho wothe wa itherũ, ndaregana na roho wothe wa maheni, ndaregana na roho wothe wa mbũkĩrĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Roho wothe wa ũhinga nĩ ndaregana naguo. We Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Ririkana ciana citũ irĩ mathukuru mũrĩithi mwega, matoranĩrie no mahotanĩre. We ũheanaga thayũ, heana thayũ. We ũheanaga gĩkeno, heana gĩkeno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩhokeire wa ũtungata waku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũtungata waku nĩ mwega,
utungata waku Ngai kigongona kia matu-ini ni thengio ni gutwihokera guo tuhe roho wa ugi no tuhe roho wa umenyo Jehova no tuhotanire maundu-ini mothe no tuhe ugitiri uria wi wa ma no tuhe ugi uria wi wa ma nigetha tuhote gukenia wigiti-ini gia thamaki ni twiririirie gugutungata muno ni twiririirie kwaria kiugo giaku muno ni twiririirie kumemerekia riri wa Mulungu ni twiririirie kwaria uhoro wa Jesu Kristo ngoga yake no tugi wake no nene wake muriithi mwega no tutingihota tuhotithitie tweiga hariwe murathamaki wa thamaki ni tondu wa utungata uyu Ngai he roho wa ugi he roho wa umenyo he roho wa kuiganira kiugo-ini giaku Jehova na roho wa kwagaga kana kwagagio ndukareke tutongorie kigongona-ini ona ndukareke ututongorie wira-ini waku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na aria mendaga kuhaka giko wira waku aria mendaga guthukia wira waku aria mendaga gukunika ngari citu aria mendaga gukunika igongona citu aria mendaga gukunika utungata witu Jehova tutire ngwataniro nao twi moko-ini maku ni tondu ni twihokeire maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu twaria kiugo giaku Mwathani iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi kimakinyirire na kimohore we wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga we wi Ngai uikarire giti gia tha wi Ngai uikarire giti gia thingu wi Ngai mwihokeku maundu-ini mothe we wi Ngai hamwe na ithui na wi Ngai hinya witu twi moko-ini maku muriithi mwega twi moko-ini maku Ngai wa iguru tweiga hariwe tumenyete ni ugututoraniria ni ugutuhotanira maundu-ini mothe na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Torera ine wakwa,
tare na thayo mushayo nijayaga maithori njitaga uriri wa ngoro no nyehereria maruo nyehereria ruo beneza torora ruothe okera ngoro eno nyehereria ruo nyehereria ruo torora ruothe okera ngoro eno nyehereria ruo na wapanueli akwiro ni muthuriwe akigĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo nyehereria ruo karutorora ruothe nakwĩokera ngoro eno ũnjehererie ruo nyehereria ruo karutorora ruothe nakwĩokera ngoro eno ũnjehererie ruo nyehereria ruo karutorora ruothe nakwĩokera ngoro eno ũnjehererie ruo nyehereria ruo karutorora ruothe nakwĩokera ngoro eno ũnjehererie ruo. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ningwĩhoka ũthakame na ũthiku wa mwana
ni Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, rekei twĩhoke o thakame ya Gatũrũme, tondũ nĩ thakame ĩna hinya mũingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩtũthomete wega mũno ibuku rĩa Jeremia, tondũ twĩ thĩinĩ wa chapter 11, na chapter 11 twanakorwo tũmĩthomete hĩndĩ ĩngĩ, na twanakorwo twĩnayo na tũkaria maũndũ maingĩ mũno matiganĩte. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũka understand ũrĩa Ngai witũ arenda. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na nĩngwĩciria kũrĩ o ũrĩa ũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa Jeremia, kũrĩ o ũrĩa ũnyitĩte ũhoro wa Jeremia, na nĩ ũmwe wa anabii arĩa nene na arĩa meini manakorwo makĩhũthĩka nĩ Ngai na njĩra nene, nĩ tondũ wa nation, nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ, ona kuorota magongona ma ũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 11, na nĩtũgũthoma twambĩrĩirie harĩa kamũra-inĩ ka 14, nĩgetha tũgerie tũrĩkie chapter 11, tondũ ndendaga tũkinye chapter 15, na nĩgetha chapter 15 ya tondũ nĩ harĩ maũndũ meho ingĩenda me thĩinĩ wa chapter 15 tũmamenye me thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩndakwĩrĩte ũguo tũkĩambĩrĩria. So ũguo Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 11 verse 14. Tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya, ona kana wanĩrĩre nĩ ũndũ wao, na kĩrĩro kana ihoya, nĩ gũkorwo ndikamaigua hĩndĩ ĩrĩa mekũngaĩra nĩ ũndũ wa mathĩna mao. Reke twarie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Waganu nĩ mũingĩ thĩ. Waganu ũrĩa wĩkuo nĩ ũkĩrĩte njano, na mũndũ wothe agana arateng'era kũrĩ mũndũ wa Ngai nĩgetha amũhoere. Mũndũ wothe agĩa na thĩna arateng'era kũrĩ ndungata ya Ngai nĩgetha ĩmũhoere. Mũndũ wothe arenda kũigua nĩ ahoerwo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wothe arenda kũigua nĩ aririkanwo. Kũhoera mũndũ ti thĩna na ti ũru, tondũ by the way akoragwo arĩ maandĩko. No taririkana Ngai akinyĩtie ũndũ ũyũ ihinda ta rĩrĩ, ũndũ ta ũyũ ũkinyanĩire, kana ũndũ ta ũyũ ũkinyĩte handũ ta haha. Ngai kwĩra mũndũ wake tiga kũhoera andũ aya Jeremia, ona wahoya ndigũkũigua. Bwana asifiwe sana. Ona tiga kwanĩrĩra, tiga kwaria na thauti nene nĩ ũndũ wao. Tiga kwanĩrĩra Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ati tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya, ona kana wanĩrĩre nĩ ũndũ wao, na kĩrĩro kana ihoya, nĩ gũkorwo ndikamaigua. Nĩ marakara maingĩ na nĩ marakara manene marĩa makinyĩte matũ-inĩ ma Ngai, akona na ndungata yake ya thaithana ndangĩigua. No marakara ma Ngai mambũrũrũkaga nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Marakara ma Ngai monekanaga nĩ tondũ wa mehia maitũ.
nĩ harĩ mũtumia mũranjũririe kana hihi Ngai nĩ aiguaga mahoya maitũ. Ona ndĩreciragia nĩ kũmenya aramenya harĩa Jeremia tũkinyĩte. Rĩmwe igũrũ nĩ rĩkiraga, rĩmwe igũrũ nĩ rĩagaga kwaria, no kaingĩ na kaingĩ Ngai akirĩte, akiraga nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũhoro ũmwe wa marĩa maritũ mũno, nĩ ũhoro ũmwe wa marĩa marĩ guoya mũingĩ mũno, Ngai gũkorwo akirĩte ategũkwarĩria na ategũcokia mahoya. Nĩ kũrĩ andũ metuaga nĩ maiguaga mũno, nĩ kũrĩ andũ metuaga nĩ ogĩ mũno, ona thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ kũrĩ andũ metuaga nĩ ahoi mũno. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone thĩinĩ wa nenda-inĩ kĩrĩa twadivaticaga ti kiugo kĩa Ngai, twadivaticaga mahoya. Ona niĩ ndĩikie ho, ngĩenda kũgucĩrĩria andũ, ngĩenda channel yakwa iyũre wega, no njaririe na thiomi, no ndĩtuire mũhoyanĩri, no ndĩtuire mũthaithanĩrĩri andũ, na ingĩaga gũtua nĩ ndĩronio maũndũ marĩa mahithe maku, ndingĩona mũndũ wa kũnyuma thutha. Ũrathi ũrĩa wĩkuo mahinda maya ti wa ma, kĩrĩa gĩtigarĩte kĩama nĩ kiugo kĩa Ngai. Tondũ andũ nĩ mararathĩrwo maũndũ marĩa mekwenda, nĩgetha arathi na hoyanĩri na Jeremia ũyũ nowe ugĩte matirathaga kana makahoyanĩra matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ ihinda nĩ ikinyu na nĩ rĩgũkinya. Ngai ere Jeremia arĩa marĩ kuo, ona wathaithanĩrĩra rũciaro rũrũ ndirũigua. Tondũ generation ĩrĩa ĩkwĩrenda ĩhoerwo yambararie tonge, no ndĩrenda kuma ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme arĩa marĩ thĩinĩ wacio. Atumia matirenda kuma ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, marenda marathimirwo kũu marĩ, marathimirwo thani-inĩ ĩrĩa mararĩra. No marenda irathimo, no nĩ mehokete mĩhianano. Ngai akĩona kanitha wĩgũtukana, Ngai akĩona kanitha wĩgũikara ũndũ ũngĩ, akĩra Jeremia, ona andũ aya wa mahoera niĩ ndiĩ maigua, ndiĩ kũigua na ndigũgũthikĩrĩria Jeremia, ona ũngĩanĩrĩra atĩa. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩkũ ũratungata, na nĩ Ngai ũrĩkũ ũraria ũhoro wake. We nĩ Ngai ũrĩkũ ũbuataga? Nĩ Ngai ici itahotaga kwĩhoera no ihoeirwo? Ndũrĩ ũrathimaro na rĩu, ndũrĩ ũretĩkio na rĩu, no ũrabuata ciama na morirũ, no ũrabuata maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni. No ũrabuata maũndũ marĩa mataragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Kahinda gagĩkinya, Ngai akĩra Jeremia, tiga kũhoera andũ aya,
ona kana wanirire ni undu wa kiriro ni undu wao na kiriro kana ihoya ni gukorwo ndikamaigua hindi ria mekungaira ni undu wa mathina mao. Mathina maitu na waganu witu ni ikinyite handu Ngai akaga gutuigua ariu na arithe witu. No Ngai ni ekuigua mundu uria muthingu na mundu uria umiranitie ngoro nake. Bwana asifiwe sana. Nduri uratiga kuhingicwo meciria ona riu. Uri orefo-ini iyo ya gukuirwo meciria. Ngai witu ni ari hinya. Ngai witu aronjohora na akuhore. Ngai witu arokuririkana na ndirikane. Na Ngai ndukarakario ni nie wage guthikiriria mathaithana makwa. Ndukarakario ni ndungata ici wage guthikiriria mahoya maria ndungata ici gukuhoya. Bwana asifiwe sana. Ni kuri na ruo runene wira-ini wa Ngai na ni kuri na thina muingi. No thina na ruo uri kuo ni tondu andu maretukania na makenda kurathimirwo oku matuite mehia fashion ya maundu. Andu ni magarurite mehia na makagarura waganu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni aritha. Ngai ni akuiguirire tha na njiguirire tha. Ati Ngai aroiga ndikamaigua hindi ria mekungaira. Tondu Ngai ni oi mathina ni mokaga kuri andu. Na mathina maya moka kuri andu makayagira Ngai. Ngai akoiga ndakamaigua. Ngai akoiga ndikaigua mathaithana ma andu aya. Ndikaigua kiriro kia andu aya. Ni ruo runene ariu na arithe witu. Mahoya maitu makiaga kuiguo. No maraga kuiguo niki? Tondu ni unyitanĩire igongona igĩrĩ. Ni kuri andu manyitanagiria. Ni kuri andu mendaga makorwo magithucirwo mbegu. Ni mbegu kana ni mbugu. Na ni kuri andu mendaga makorwo mari kanitha-ini wa Ngai. Ngai aruthiririo uguo akarakara. Akona andu ani mandukanirie muno. Ona mahoya ndikumaigua. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu matuite uici gucora. Ni uici no ni ati ni gucora ni plan na diru. Ni marenda mekuria uici ni marathimirwo wira wa moko mao. Ngai aruthiriria akoiga andu aya ndikamaigua ona hindi ya mathina mao makinya. Na ndugathaithanirire andu aya Jeremia. Uguo Ngai ni oya andu a Ngai ni makuithagio murigo wa mahoya. Ngai ni oi ndungata ciake ni ikuithagio murigo wa mahoya. Na mathaithana Ngai ni aiguaga na agathikiriria. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu mari na roho wa gwitua. Ni marenda mainamirire Ngai no matirenda gutiga mawaganu. Matirenda kuma iundu-ini na maundu-ini. Na maratara thiku makoiga thiku ithatu ri kana thiku ici ithano ri. Ukiuka ukiruta biashara yaku ri thiku ya Sunday ugithii ukirire ri kana ya Saturday thii wirire ri Ngai egwikuigua. Ngai witu ni mwihokeku. No nginya utue matua muru na moro wa ithe witu. No nginya urugame wega
ugatiga kuhonoka muthenya no tuku kahonoka tondu ringi mahonokaga riria kuri utheri na ringi mahonokaga Saturday hwaini wega niguo maharagiriria nguo cia kanitha na niguo maharagiria kuroka kanitha tene no thiko ici ingi Bwana asifiwe sana. Nidirikanaga hindi imwe ndahingikire haha Ruai. Nyumite kanitha na hau Kamuru tene muno. Nundu ucio no atumire njikare thi handu hau ndicirie Ngai no. He handu hendagio nyama hau uguo bara-ini itoika no mendagio na riu. Ngai ni ndathimite na tũbeca twa kũrĩa kanyama. Ngĩgĩcukaga kari ngĩikũrũka hau raini-inĩ ĩyo. Ngĩkora mũtumia ũmwe wa arĩa marĩ na mbucĩrĩ hau wendagia nyama. Akĩnjĩra atĩrĩ mũrũ wa ithe witũ, ngĩciria nĩ mũndũ njũĩ, ndenda wone ũhinga ũrĩa gũkaga. Mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra Mwathani arogocwo mũno. We wonete mũndũ wanyu rĩ, githĩ tũtinyitũkagĩrio kũrĩa gwĩ gwitũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngĩmwĩra Mwathani agocwo mũno. Akĩnjĩra Jesu nĩ Mwathani na ithuĩ no atũmenyereire. Ithuĩ na twakorwo tuima kanitha ĩ, tũiga tũhingũre hanini, niĩ ngoragĩrwo haha. Ndirarikana kũria mũtumia atĩrĩrĩ, amenyera kũ na tũwaine atĩa. No we wakĩigua mũndũ ũrakwĩra Mwathani agocwo githĩ ti wanyu. Na nĩ tene. Bwana asifiwe sana. Ikara haha ĩ, tũkwenderie. Ngĩgĩikara thĩ ha mwarĩ wa ithe witũ. Ngĩkĩenderio kanyama, ndekwendia nyama njũru, ndekwendio wega. No akĩriganĩrwo nĩ Mwathani agocwo ĩthikaririe hau. We agĩkorwo nĩ ekũrĩte kanyama gake. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũikũrũkia. Ngĩonetie mĩcuba ĩmwe ĩrĩa ya black. Kĩigĩrĩra hau. Na akĩgũtha ĩno. Ngĩamba gũikara ũguo kĩrigwo. Kagũkũ tarĩ kũndĩ. Koyũ kanitha andũ marĩaga kĩ na manyuaga kĩ. Ona ndararirikana agucĩrĩirie na Mwathani agocwo tondũ nĩ biacara. Na kĩrĩa gĩtũmire nĩonire ndĩna gatai na kabagi amenya ĩno nĩ ndugu katika Yesu. Ndagĩka-inĩ ĩyo ningĩ akĩona athuri angĩ. Na nĩnyonaga acio moimĩte o kĩũngano-inĩ fulani tondũ marĩ na uniform. Akĩoya cuba iria igĩrĩ agĩcihitha hau. Handũ acigire hau ũguo thĩ. Na akĩhura. Mwathani arogocwo wa ndugu. Mwathani agocwo. Nĩ mwathoma wega. Nĩ twathoma wega mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩona okay. Ngĩetera njigue conversation yake. Ithuĩ tũrĩ o kuo, ithuĩ tumire ĩ. Tũiga atĩrĩrĩ, ndũĩ na maandĩko nĩ makiugaga nĩ wega kũruta ndigiri rũĩ. Ngĩona ũgwati mũnene mũno itũũra rĩa Ruai harĩ mũtumia ũcio. Na athuri aya rĩ, mokire ha mwarĩ wa ithe wao. No mwakiuga atĩ ĩno nĩ wega mũno. Maandĩko moigĩte mũgekanĩrĩra na mũgekĩrĩra arĩa marĩ a ũthamaki wanyu. Ndakũhe ũhoro wa haha Ruai. Hĩndĩ hendagia nyama ndika no ciendagia ni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ tũrakĩona atĩrĩrĩ tondũ nĩ gũkĩrĩ tũnyama tũgũkaga rĩ. Ithuĩ twathoma na twathiĩ twagoca Jesu witũ rĩ. Tũgagĩũka tũkahingũra hanini tũkaharahara tondũ no nginya tũke. Na noguo mwarĩ wa ithe witũ. Na nĩ mũtumia. Ngĩrigwo Ngai ũrenda kũnduta. Ona niĩ ngũire kĩgeranio-inĩ, ũririkane ona niĩ nĩ ngũire. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanetio special. Nĩ Ngai ũtũhotanagĩra. Na nĩ tene. Na hĩndĩ ĩyo ndetĩtwo ngahunjie kanitha wambagĩrĩria Kamuru.
ona ndwari na kiwanja riu twathiaga kuorota kiwanja kiria turenda na niho makire Ngai no mwihokeku acio no magikara thi daimono ni rigagwo na ni riganagirwo mwari wa ithe witu akiriganirwo athuri ndui ni menderio ni manyitukio na mwathani agoco githi uguo toguo tunyitagirwo mitambo-ini githi uguo toguo tunyitagirwo makanitha-ini agikara thi ngiuga agatatu ni ngwaria reke nyitukie agatatu na Ngai urehe angi no ni ngwaria hokire wa dada ega muno a Ngai airitu a Ngai na atumia a Ngai atumia mari akura hanini akiona nao ri no marenda gukiria to chips ona thurira maingirire kuu ri ona o mamakire tondu mutumia uyu ni angarire hagioka mutumia agithi kumwira mwathani agoco akimwira si ndwe daimono mwathani agoco tutiragoca Ngai umwe nawe ndabocirwo na niĩ kwĩigua ngĩmenya haiya gĩthirie wikirio gĩterenge-inĩ mwathani arogocwo na kuma hau ngĩambĩrĩria kwĩra Ngai niĩ ngwenda ũndeithagie mũno wĩra-inĩ ũyũ mutumia ciake mwega gwaku tũtingĩrĩa nyama caitani ndaigua ta ingĩtahĩka Bwana asifiwe sana oira wa mani ndarĩte na nganyua soda hehu ĩrĩa nene ya 500 ml nganyua wega mũno hĩndĩ ndendete soda mũno na nyama akirwo ni atumia acio kira daimono oroharagana ngiuga atĩrĩrĩ ũnabii wakwa nĩ wacererwo na ti wega kũruta ũnabii mũcerere ngĩrĩrwo nĩ ruo rũu na thĩiniĩ niĩ ndetagĩrĩra andũ agatatũ nĩgetha ndĩmwarĩrie ndĩmwĩre njĩra ĩyo aratega andũ nayo ti njega no ũnabii wakwa ũgĩkĩrwo Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ngĩrigwo rĩu haha nĩ njĩke atĩa ngĩambia gwĩciria kana ndĩ mũhonoku kana ndirĩ mũhonoku ngĩamba gwĩciria kana ndĩ mũtungatĩri tondũ ndinona harĩa ngĩingĩra ndinonio kĩndũ ona ndinanotici ũndũ niĩ ndaigua tu mwathani agocwo rĩ Bwana asifiwe sana yagucĩrĩirie mũno na tondũ itũra rĩu ndakĩrĩ mũgeni ndamenyaga atĩrĩrĩ na no menya nĩ hĩndĩ ũkoragwo rĩu maguta me ma mũrugano nĩ ũkoragwo tukanĩtie nginya spirit ya pride no akĩona nginya gũkũ nĩ ndĩramenyeka ũguo ndirĩ ndĩrarugĩka wega mwathani arogocwo no Ngai no aratwarana hamwe nawe no akĩona gũkũ nginya nĩ ndĩramenyeka nginya mũtumia ũcio nĩ amenya ndĩ mũhonoki nginya mwana wa ithe witũ nĩ amenya ndĩ mũhonoku arabu aranjĩta ndugu katakĩrĩ ũndũ mwega mũno mwathani arogocwo maũndũ maya nĩmo marakarĩtie Ngai na mwathani nĩ athũire andũ a ngoro igĩrĩ nĩkĩerire Jeremia andũ ana mahoya niĩ ndikũmaigua ona wa mathaithanĩrĩra Jeremia ndikũigua mahoya maku Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ niĩ nĩ ndoimire wapendwa acio thutha ndarĩkia kũrĩa na ndakĩrĩha na mang'ũrĩ maingĩ mũno rĩ nĩ ndoimire wapendwa acio thutha ngĩthiĩ harĩa maikarire ngĩmera nĩ mwangenia mũno mũrĩega nĩ mwangenia mũno tondũ
nyitirwo na kiugo kiu mwathani agocwo na ndaikarithio thi na ndenderio nyama. Mutumia mwakinjira atiriri, tiga kumaka na tiga kuigua uritwo ni hinya. Akinjira mutumia ucio niguo aturite na hingicaga andu makiuma kanitha every Sunday na mwathani agocwo na ni ari wira muru muno ungi arutagira andu a Ngai. Kabata we igua utoimete itura riri tukuhe uhoro wake to kuri matemenyaga ngigitaririo ngirigo riu ni ngwiihuria kana ni njike atia. Reke ngwire ni tuguaga kigeranio tutitura tuhitukaga ona riria tuhituka kigeranio akoragwo ari Roho Mutheru wa Ngai mwathani aragocwo. Ngigua uhoro ucio ni wandituhira na ngigua ni ndarakara ngimera ni mweka wega ni kunjira no ni ndathie na ni ngucoka. Bwana asifiwe sana. Ni ndathie lakini hapa nitarudi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondu ucio tiga kuhoera andu aya ona kana wanirira ni undu wao na kiriro kana ihoya ni gukorwo ndikamaigua hindi ria mekungaira ni undu wa mathina mao. Ni twagaga kuigua ni Ngai ni tondu wa hinga, ni twagaga kuigua ni Ngai ni tondu wa gwitukania. Ni turenda kurugama na maguru meri haha, ni turenda kurugama tua matua na ni ndacokire ndiaikarire ndianinire wikigire itacokete. Ngai witũ agikindeithia na njira ino na ringi no ni ndamwirire uria njui na uria njitikitie Ngai na ngimwira tondu kwi hinya matu-ini urutururaga andu aria aganu maikaraga magomano-ini ma njira mohairie andu a Ngai kuo. Ndakuruturura haha umuthi ndaria kiugo gia gukuruturura haha kana ugaruruke wirire no time ya kwirira nduri nayo. Akinjira yai johagwo ni ingi nigwekire johagwo ni ingi na ndiohekaga ngimwira ni tigo kuha ndakuoha nigo kuingata ndakuingata iri ino na wajetha ndukanyona. Ngai aturia hingicithanitie makinya maitu tutikanacemanie no ni ugutura ugaga kwi mundu wa Ngai waririe. Bwana asifiwe sana. Na ndakwira gukinina wiki irio ya momoretwo yothe na gugiikara muno uria gwacokire upia. Bwana asifiwe sana. Jona agerithagiria andu angi thina-ini ona matoima kunyitwo ni thina. Ona utoima kunyitwo ni thina ukaingira gataru-ini karia Jona ari ni thina. He hindi ndathire itura ria Naikuru tukiambiria kigongona kia Naikuru. Ndakorirwo ndi kuu thikũ 7 no Ngai witũ ni andeithirie muno uhoro wa spiritual mapping. Na riria Ngai anjaragiria uhoro wa itura ria Naikuru ni ndonire kuri uhoi muingi muno wa daimono, kuri uhoi muingi muno wa saitani. Na niho Ngai aministeire na ngiambiriria undu ucio ati andu aria mari kuu ahunjia aria Ngai amurite na agathura
maruturoragwo nĩ ahunjia arĩa anene itũũra rĩu, magatwarwo na kũrĩa icagi-inĩ na kũrĩa kũndũ nĩgetha o ma-occupy taũni marĩki. Na ngĩaria ũhoro ũcio ihinda rĩa mĩaka ta 5 mĩthiru, no harĩ ũndũ ũmwe Ngai andeithirie. Ithaa rĩtathirĩte rĩa Sodomu kũhĩa gũtihĩaga. Thabina ĩtahũrĩirwo mũcumarĩ wa mũico na rũbaũ rwa mũico, mbura ndĩambagĩrĩria kuura. Bwana asifiwe sana. No cio nĩ Ngai. Ndũkanakorwo na ihenya rĩa ũndũ tondũ nĩ waguũrĩrio maũndũ marĩa marĩ kuo. Ngai akĩnjĩra na mũgambo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ na ũthikĩrĩrie. Ithaa rĩa mũico rĩtakinyĩte, mwaki na ũbiriti ũrekererio Sodomu ndũrekagĩrĩrio. Ũguo nĩ harĩ na ndagĩka ciĩ haha ũguo. Mũcumarĩ wa mũico ũtahũrĩirwo thabina na rũbaũ rwa mũico rũtafixĩtwo harĩa rwagĩrĩire, mbura ndĩambagĩrĩria kuura. Na Ngai akĩnjĩra niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai. Ngĩtigana na mbara. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩkora wĩtie roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha Ngai agũtwaranĩrie thĩinĩ wa kũndũ kũu. Ngai akiuga ndikamaigua hĩndĩ ĩrĩa mekũngaĩra nĩ ũndũ wa mathĩna mao, nĩ tondũ wa andũ aya gũtukana na kwaga gũtua matua mega na marũmu. Jeremia akĩrwo nĩ Ngai, tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya Jeremia, tiga kũmahoera. Ona kana wanĩrĩre nĩ ũndũ wao na kĩrĩro kana ihoya, nĩ gũkorwo ndikamaigua hĩndĩ ĩrĩa mekũngaĩra nĩ ũndũ wa mathĩna mao. Kwĩ hĩndĩ andũ mahoyaga nĩ ũndũ wa mathĩna. Kwĩ hĩndĩ ũngĩhoya nĩ tondũ wa thĩna waku ũkaringa ihiga kwanja ũkongerereka ũngĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩthaitha Ngai mũno wĩcirĩtie ũthaithĩte Ngai mũno na ũrutĩte magongona mothe marĩa mabataranagia, ũkaringa ihiga we. Tamba ũthuthurie meciria maku na ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Tamba ũthuthurie mĩkĩre yaku ya maũndũ. Ndũkanae gũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kwaga kũiguo nĩ Ngai. Ona wĩ mũtungatĩri ũkageragia kũhoera andũ no gakorwo mahoya maku matirathiĩ na inegene rĩkambĩrĩria. Nĩkĩ kĩratũma tũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 gũkũ? Nĩkĩ kĩratũma magongona mothe tũrutaga gũkũ? Nginya ona ravovali na kĩna iheo nyingĩ tũmũhete no tũtiratherema. Nĩkĩ kĩratũma? Nĩkĩ kĩratũma no mathĩna marongerereka? Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũtungatĩri no akorwo atetukanĩtie, tondũ Jeremia ndarĩ kũndũ etukanĩtie. Jeremia arũgamĩte ta ndungata ya Ngai, no andũ arĩa ararĩithia ngoro ciarĩ ũhinga mũtheri. Andũ arĩa ararĩithia na andũ arĩa aratongoria, Bwana asifiwe sana, maihũrĩte nduma theri. Ngai arũthĩrĩria kona nĩ niĩ njĩtĩte Jeremia na nĩ niĩ ndĩmũthurĩte na ngamwamũra. Na Jeremia ndatindaga iraro-inĩ cia andũ aya arahunjĩria. Niĩ nditindaga iraro-inĩ cianyu. Nĩwe ũyũ ũraire atĩa na nĩwe ũyũ ũgũtinda atĩa. Ndimenyaga rĩrĩa ũthiĩte ogo-inĩ na rĩrĩa ũthiĩte ũragũri-inĩ na rĩrĩa ũroka kĩgongona-inĩ. Siwezi nikajua. Ngai akĩra Jeremia tigana na andũ aya. Ngai akĩra Jeremia andũ aya ndikũmaigua ona wamathaithanĩrĩra. Bwana asifiwe sana.
ona riria mekũngaĩra nĩ ũndũ wa mathĩna mao ndikũmaigua, riria mekũngaĩra nĩ ũndũ wa cioho iria mohetwo nacio ndikũmaigua. Jeremia nĩ niĩ ngũthurĩte, nĩ niĩ ngwĩtĩte na ngakwamũra, no andũ arĩa makumĩte thutha nĩ ũru. Ithuĩ tũtirĩgĩte gũthoma ũhoro wa atumia maumire Jeremia thutha maithuĩ tũtingĩgwathĩkĩra Jeremia ona ũngĩtinda hau ũkĩratha. Tũtingĩgwathĩkĩra, ithuĩ tũrĩ atumia aganu, ithuĩ tũrĩ athuri aganu, tũtigũkũigua na tũtigũtigana na ngai citũ cia mĩhianano. Na andũ acio marĩ o kĩũngano-inĩ kĩa Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kaingĩ na kaingĩ no ũkorwo nĩ ũritũhagia wĩra wa Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Waya gũkorwo nĩ ũritũhagia kĩgongona kĩa Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai akamenya nĩ ũrĩ warokururagia thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Akera Jeremia, ona wathaithanĩrĩra ũyũ ndikũmũigua, ũyũ ona ndingĩmũigua. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ andũ aigana manenda marathimirwo nyũmba ciao cia kũiya, Ngai akarakara. Nĩ andũ aigana manenda marathimirwo ngari ciao cia gũtunyanwo, ngari tunyanĩtwo. Nĩ andũ aigana manenda kũrathimirwo ploti ciao magũrĩte na mbeca cia kũiya. Ngai arũthĩrĩria kona ndungata yakwa yatwarĩrwo ngari, ĩthiĩ hoere ngari na nĩ ngari ya kũiya. Mũndũ ũcio rĩrĩa rĩkorwo nĩ thĩna ona wahoya ndũkũiguo. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩmenye na twĩtaũkwo na tũiganwo nĩ wega wa Ngai. Nĩ andũ aigana manakorwo marĩ ũici-inĩ wa indo cia thĩ na nĩ mehokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10 na magakwĩra, we nyona ingĩthinjie milioni 2 kaĩ gĩcunjĩ gĩa 10 no nginya ndĩruta 200,000. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ti Ngai wa kũiyĩrwo indo cia kũruta wĩra wake. Ngai witũ ti Ngai wa kũiyĩrwo mĩgũnda, ti Ngai wa kũiyĩrwo manyũmba. Nĩgetha wĩra Ngai rũgame. Namenya ithuĩ kũrĩ na twakĩhenania wĩra-inĩ no tũhotaga gũthiĩ na tũkaruta gĩcunjĩ gĩa 10 na mũhunjia agatũrathimĩra wĩra wa moko maitũ. Bwana asifiwe sana. No hĩndĩ ya thĩna woka ndũkũiguo, ũkarigwo mũndũ na nĩ mũrutire. Mũndũ na nĩguo mũrutire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ. Gĩthĩna kĩu kĩamũkorate na kĩaga kaĩ kĩgongona gĩtanamwarĩrĩria. Nĩ ũthingu na ũtheru aragĩrĩrio nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ twagaga kũiguo nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ. Nĩ twagaga gũthikĩrĩrio hĩndĩ ĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ nĩ tondũ wa mawathe maingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai na nĩ twanyita ũhoro ũcio wa Jeremia 11:14. Tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya ona kana wanĩrĩra nĩ ũndũ wao na kĩrĩro kana ihoya, nĩ gũkorwo ndikamaigua hĩndĩ ĩrĩa mekũngaĩra nĩ ũndũ wa mathĩna mao. Kamũraini ga 15
mwendwa wakwa egũgĩka atĩa gwakwa nyũmba kuona atĩ nĩetĩkĩrĩte kũmbwo nĩ andũ aingĩ. Angĩ anga mĩhĩtwa yaku ona nyama iria nyamũre cia kĩgongona inĩ ciahota gũkũhonokia ũthirwo nĩ waganu waku, amu hĩndĩ ĩrĩa weka maũndũ maku ma waganu rĩ no gũkena ũkenaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Mwendwa wakwa egũgĩka atĩa gwakwa nyũmba? Nĩ atĩa areka kũrĩa nyũmba? To kuona nĩombĩtwo nĩ andũ aingĩ, nĩetĩkĩrĩte kũmbwo nĩ andũ aingĩ. Ndiũĩ kana nĩũmenyaga andũ mehĩtaga, matiĩhĩtaga na haha ũnyite wega. Andũ matiĩhĩtaga no thingu no theru, na andũ matiĩhĩtaga na kũrũmĩrĩra na gwathĩkĩra maathani 10 ma Ngai. Andũ mehĩtaga na magongona marĩa marutaga. Kaingĩ na ndũririkanagia mũtungatĩri hĩndĩ wahoire mwaka mũgima mũburudisho, wĩhingĩte kũrĩa na kũnyua ũtekwĩhia, wĩhetete arũme, wĩhetete andũ anja ũtekwĩhia. Ndũririkanaga? Ũririkanaga ciringi warutire, kaingĩ ũririkanaga mbeca iria ũrutĩte, ũririkanaga magongona marĩa ũrutĩte. Kũngĩgĩthiĩ atĩa? Na nĩ niĩ ndĩrekirio na nona kanitha-inĩ wa Ngai. Kaingĩ ũrakaragio nĩ mbeca iria ũrutĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo, na ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo ũrĩa ndĩroiga. Magongona nĩ maturaga andũ mũno, na magongona no ũkore andũ hau na banga mũrango-inĩ wa kanitha. We thiĩ gũkũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 rita rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, na ngũkũ ciakwa itinatũrĩkia tũcui tuothe. Bwana asifiwe sana. We ndĩrarutire gĩcunjĩ gĩa 10 ngiri ciakwa 200, ngĩroka wĩra-inĩ ndĩrakora nĩndabutwo wĩra. Nĩ ũkũnjĩra rĩu ta njĩrai atĩrĩrĩ, ingĩka atĩa niĩ ũyũ wa Waithĩra mwega? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrakwĩra ndĩrarutire first fruit yothe, ndinatigia ona kĩna, ndĩragwĩkĩra nginya 100 rĩa kũruta, na ndĩragwĩkĩra nginya 175 cia kũruta. Ngĩkinya wĩra-inĩ ũrĩa ndĩrarutagĩra first fruit rĩ, Bwana asifiwe sana. Ndũririkanaga thikũ iria ũhoete, ndũririkanaga ũtungata ũrĩa ũtungatĩte. O rĩrĩ ndaruta first fruit mũtungatĩri, mũirĩtu wakwa arabutwo wĩra, mwanake wakwa mũkarora, niĩ ndĩraheo marũa ma retrenchment, mathĩna marambĩrĩria. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. O rĩrĩ ndarĩkia kũruta igongona iritũ Bishop, kũgũrũ gwakwa kũraimba. Ndũkananegene. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩtũ ĩrĩa ũrehĩta ya rĩrĩa ũraruta igongona. Na nĩ kũrĩ andũ, ta rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũngũmaga mũno, ũngenagia mũno. Njĩraga we, Bwana asifiwe sana, tahoya Ngai nyume rebo-inĩ ĩno ndĩ. Ndikwenda gũcoka kĩahũthĩra kiugo kĩrĩa hũthagĩra, ndikwenda gũcoka kũruta maciringi nyũmba-inĩ ya Ngai. Tahoya tondũ nĩwe ũtarahoya.
nĩ ndĩrenda gũtuĩka mũndũ mwĩhokeku wa mbeca nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ makoragwo mehithĩte kĩgongona-inĩ na maũndũ matiganĩte. Nĩ ndirikana hĩndĩ ndathitangirwo nĩ mũirĩtu ũmwe tũkĩambĩrĩria kanitha kũrĩa Zimmerman, nake ndwara gũkũ Kiambu gwa CID. Na nĩma ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ arutĩte mbeca icio. No nĩ ongereire ingĩ 200,000 na iria cionekaga thimũ-inĩ rĩ, ciothe ndanyitĩte ngaciga handũ, ngĩigua nĩ ndagĩa na nganja na mbeca ici. Na mũrutĩre ũyũ ngĩra mũtumia wakwa, na ng'ania hena ũndũ. Nake agĩũka rĩ, hĩndĩ ĩyo tũkĩambĩrĩria kanitha rĩ, Reverend Rachel ndokaga kanitha Sunday, tondũ nĩ athiaga wĩra Sunday. Rĩu kanitha ũcio nĩ wakoragwo ũkĩihũrĩtie airĩtu na atumia. Mwathani arogocwo wapendwa. Na makinyaga tene, na angĩ nĩ merutanagĩria mũno magoka na tũcai na thamos. Na ũrĩa wateithio kũgũra kagumu rĩ, gaka-IDF rĩ, akagũra. Ũmenye ndũngĩiganania mũndũ wa kũrehe cai na thamos na kũrehe cai na jug. No atĩrĩrĩ, kaĩ cai no cai. Ndũngĩiganania mũndũ wa kũruta ciringi 5,000 na mũndũ ũraruta ciringi 50. Kaĩ wa ciringi 5,000 nĩ arenda atĩĩwo kũrĩ ũyũ wa ciringi 50. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũndũ ũmwe we mũceke mũirũ mũraihu ũkĩrutanĩria mũno nginya gũka gũthambia kanitha Saturday, kũbanga itĩ. Twĩ haha raini-inĩ ĩno ya Jeremia, kĩrĩa gĩtũmaga Ngai arakare tondũ wĩkaga ũndũ ũcio na hinda na njenda. Akĩruta mbeca ciarĩ nyingĩ. No mũthenya ũmwe ngĩmũũria atĩrĩ, tondũ wanjĩrire ũrĩhagwo mũcara wa ciringi 15,000 rĩ, o mũico wa mweri rĩ, ũngĩkĩruta 1,500 gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, sadaka rĩ, itaragĩcirio ũkĩruta 1,500 o wiki, tondũ wewe wa mũcara ndũkĩra wa biacara, atĩ rũciũ nĩ ũgũkĩambatĩra mũno, ũmũthĩ ũikũrũke. Bwana asifiwe sana. Kitira ihe kugwitũ wĩra ngakĩ. Ngĩmwĩta ngĩmwĩra ndĩraiganĩra nĩ mũrutĩre ũrĩa ũraruta. We. Na ũrĩa Reverend magĩthiĩ magĩcenjerio program. Ũgĩtuĩka rĩu nĩ arĩonekaga Sunday. Ithuĩ tũgĩthome hamwe tũgĩakia kanitha. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, no ũkĩage gũkĩ-introduce mũtumia waku kũrĩ acirika. Kanitha wathirĩire hau. Mũthenya ũyũ ũngĩ mandire ndoigire nĩ mũtumia wakwa na tũtungataga nake. Tondũ no matiaiguĩte ũndũ. Mwathani arogocwo. Ndatwarĩtwo Kiambu gwa CID na ndahũrĩirwo thimũ ndĩ town. No nĩ ndamakire ngĩrigwo. Na rĩrĩa ndathire rĩ, mũthigari ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩwe na kwanja hĩndĩ ĩyo nĩguo gwakoretwo kũimĩra icanga nyingĩ cia mapasta maiki. Nĩ kũrĩ ũretia 650, nĩ kũrĩ ũrendia 610, kũrĩ ũrendia 320. Bwana asifiwe sana. Nĩ no kahe mũndũ ndagweta. Mwathani arogocwo. Nawe nĩ wataranĩrio ho. Na nĩ hĩndĩ mũrenja mĩthingi ya kanitha. Kĩgongona nĩ kĩambĩrĩria kũrũo nakĩo. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo tuona mũgũnda wa Njatha-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akĩndeithia twarĩ na gakari gatune nĩ ndĩkaririkanaga kahũrĩtwo mũno nĩ andũ gatuĩkaga Reverend aragũrire gakari kamwe na ithuĩ twĩna tũkari twĩrĩ 3, 4, 5 na nĩ aretĩĩa gakĩhũrwo gakari kau nako gagĩthinĩkanio.
kale ka fielder ngithie Kiambu Saidi headquarter Ngai akĩnjarĩria na mũgambo igangari ĩyo kũrĩa suka oya boda boda nĩ njathĩkaga ngĩiga ngari ngĩhinga ngĩikia cabi ciakwa mũhuko ngĩrũgamia boda boda o Kiambu hĩndĩ ĩyo rĩ tata wa mũtumia ũyũ ena hinya nĩ mũtungatĩri nĩaretha kũrĩa kũninĩra kĩgongona gĩkĩ na nĩ mũtumia ũĩkaine mũno no ndiamenyete Bwana asifiwe sana ngĩingĩra ngĩthiĩ hĩtũkĩte tondũ metereire ngari ndune harĩa Kiambu metereire ngari ndune ngĩingĩra na bikibiki ngĩkĩigwo hau ngĩingĩra magũrũ ũguo na matianyonire ndaingĩra ndathire wabici ĩrĩa nderĩtwo thiĩ ngĩkora mũthuri mwega mũno ngĩmwĩra ihe njĩtĩtwo gũkũ nĩ ũndũ wa akĩnjĩra we nĩwe Pastor Nding'ũri haiya ũyũ ũkĩrĩ mũndũ wa Ngai ũyũ ũtakĩrĩ na maũndũ macio maya akĩrĩ maũndũ ma kũigĩrĩrwo hihi we wĩ mũndũ wa Ngai nĩ kũgũteithia ingĩra rumu ĩrĩa Bwana asifiwe sana ngĩrĩgũka kũrathiĩ atĩa ngĩingĩra tũgĩthiĩ nake tũkĩaria tũrĩ akĩnjĩra kũbangĩtwo na andũ arĩa nĩ andũ a nation na nĩ ng'ania bangĩte nĩ mũtungatĩri ng'ania bangĩte na ng'ania mũirĩtu ũyũ ũkĩte gũikia mũtego-inĩ ahana mbeca ciake wĩna cio ngĩmwona ciĩ haha ndiĩ ndahũthĩra ndaiguire thamiri ya njĩra ndikahũthĩre mbeca ici ndiahĩngĩcirwo ta hĩndĩ ya nyama no igua hĩndĩ ya nyama ndarĩire na ngĩharũrũkia na kĩ na gacoda mũndũ ndahĩngĩcagwo hĩndĩ ciothe mwathani arogocwo akĩnjĩra nĩ weka wega mũno akĩnjĩra tiga mbeca ici haha ngĩandĩka marũa ngĩsaini ngĩtiga ID photocopy na kĩ akĩnjĩra na gũkũ tũtingĩkuoya irore we wĩ mũndũ wa Ngai we ndũrĩ mwaganu nĩ ndaigua ũru mũno na kũmaindĩ tũkĩgĩa ndũgũ mũno akĩnjĩra ndingĩtĩkĩra wone thĩna ũrĩa bangĩirwo nĩ niĩ mũnene gũkũ nĩ niĩ ndĩna kesi yaku na ndigũkũhitha rĩ kaĩ kabaca mũndũ nĩ kamarũa keho Bwana asifiwe sana na andũ acio mũinao kanitha-inĩ mũndũ ũcio angĩnyitwo nĩ thĩna ihoya rĩake Ngai ndangĩrĩigua Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku akĩnyumia akĩnjũria ndũrĩ na ngari mũtungatĩri ngĩmwĩra ndĩ na ngari no ngũmĩtigĩte kũndũ betũrũ-inĩ anyingĩririe ngari yao akĩnduta hau akĩnjũria ngari yaku ĩhana ĩno akĩnjĩra we ũkĩrĩ mũndũ wa Ngai akĩrĩ Ngai ũkwarĩirio tigie ngari ĩno akĩrĩ o tũgwetagĩrĩra ĩno mbica tũkĩhũrĩirwo nginya mbica ngari yaku Bwana asifiwe sana akĩnjĩra thiĩ ũkahunjie Ngai Bwana asifiwe sana na tondũ mathĩna nĩ mokĩire bamĩrĩ ĩyo ona mahoya Ngai ndamaiguire nĩ ndirikanaga brother ĩrĩa ngũrũ yao yagĩire na accident barabara ya Mombasa Road ndoereirwo kĩndũ mwana wa mũirĩtu ũyũ narĩ na 9 years akĩambĩrĩria kũrita mathĩna makĩambĩrĩria aciari ake magĩkua tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo kũnyararithia wĩra wa Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ kũrĩ andũ makoragwo methagathagĩte kũmia na gũthatia wĩra wa Ngai na nĩo Jeremia rero nĩ acio na mangĩhoya niĩ ndingĩmaigua Jeremia ona wamathaithanĩrĩra ndigũgũthikĩrĩria
Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ nao mateng'agĩra kũrongoria magongona mao na mĩhĩtwa yao. Tĩ nĩ ithuĩ twekire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ithuĩ twekire. Nĩ ndirikanaga mwarĩ wa ithe witũ ũcio nĩ ahũrire thimũ rĩmwe arĩrĩte mũno. Akĩnjĩra ndekera. Ndagũthaitha ndekera. Niĩ thĩnĩkire mũno. Na hĩndĩ ĩyo o nduka ĩyo arutaga wĩra ya tatawe ĩkĩhĩa ĩgĩthira. Ngai agĩtigĩra nĩ yahĩa nĩ yathira. Ngai agĩcoka oho magĩkorwo nĩ metĩtie indo. Ũrĩa andũ magĩtagia indo bũrũri wa nanja. Ngai agĩteithia mũno. Indo igĩkinya. Gũgĩtuĩka nĩ fake ciothe. Andũ mathĩnaga ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ maragũthugundĩra ũru no we ndũĩ. Andũ aya nĩo marerwo Ngai witũ ndangĩmaigua hĩndĩ ya mathĩna mangĩkinya. Tondũ andũ matwarana na Jeremia na nĩ twathomire maandĩko macio. Atumia makĩra Jeremia ithuĩ tũtingĩgũthikĩrĩria, ithuĩ tũhoyaga ngai cia mĩhianano na tũtingĩgwathĩkĩra Jeremia, ithuĩ tigana na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo. Nĩ nginya Ngai agĩtũhonokia nginya meciria-inĩ maitũ na mĩĩrĩ-inĩ itũ tũthirwo nĩ mehia na mawaganu ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩgetha rĩrĩa tũgũthaitha Ngai nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru na wĩhoki wa Ngai na ngwatanĩro njega ya Ũtatũ Mũtheru igũrũ rĩkararama nĩ tondũ waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ meciragia mekũhonokio nĩ mbeca ciao. Nĩ kũrĩ andũ meciragia mekũhonokio nĩ magongona mao. Mangĩ nĩ gwathwo wathĩtwo wĩke. Nĩ wathĩki waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ marutaga magaikara hau meterere mbeca imahoere. Niĩ ndĩrakĩrutĩra mirioni 1 nĩ njũĩ no nginya nyone kĩndũ. No nginya maũndũ makwa magĩre. Nĩ ũrabatara kũhĩga. Kũruta indo ciaku cia igongona ti kuuga ndũkaingĩre mahoya-inĩ. Kũruta indo ciaku cia igongona ti kuuga atĩ ndũgathaithe Ngai. Kũruta first fruit kana gĩcunjĩ gĩa 10 ũrabatara kũhoya na gũthaitha Ngai. Ti kuuga atĩ ndũkũingĩra mathĩna-inĩ. Ti kuuga atĩ ndũkũingĩra magerio-inĩ. No nĩ tũragwo arĩ pattern ĩmwe ya ũndũ ũrĩa mwega waneka. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũthingu ũririkanagia Ngai. Ta mũndũ ũgwĩtwo Isaia atũmirwo kũrĩ mũndũ wa Ngai athiĩ amwĩre Ngai nĩ egũkua. Isaia ndamakire. Athire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, brother, ndero njoke ngwĩra nĩ ũgũkua. Na mũtugo wa Isiraeli warĩ ũngĩaroririe ũthiũ rũthingo-inĩ ũkaire Ngai nĩ egũkũigua. Hezekia akĩroria ũthiũ rũthingo-inĩ agĩkaĩra Ngai. Arakaĩra Ngai tondũ nĩ moimĩranĩtie ngoro nake wega na ngwatanĩro nĩ njega na akĩmũririkania ririkana nĩ harĩ ũndũ mwega ndaneka, ndanagũtungata. Ririkana wana andũ makũndũ ngathĩka. Ririkana Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo nĩ wega kwaga gũtĩĩa magongona maya kũrĩ Ngai. Rekei tũtĩye Ngai wa igũrũ. Rekei twĩhoke Ngai ũrĩa we, Ngai mũthingu na Ngai mũtheru.
nĩndirikanaga kũrĩ o kĩgongona ndatungatire gũgĩũka mũndũ ũmwe warĩ mũici na agĩũka na mbeca ciarĩ nyingĩ mũno. Sunday yũkire, by then akĩruta ngiri 25 ciarĩ nyingĩ by then, tondũ nĩ mĩaka ya 80s, kĩndũ 86, 85, 89 hau ũguo. We, rũhĩ rũrĩa rwahũrirwo kanitha, Sunday nĩ rĩngĩ agĩũka kĩruta ngiri hakuhĩ 5. Andũ maroraga barabara-inĩ ũguo kanitha kana ng'ania nĩ aroka na nĩ mũici. Sunday rĩngĩ agĩũka akiuga arenda gũbatithĩrio ciana immediately, na mũtumia wake aiyũkio na maigĩrĩrwo moko. Bishop nĩguo twethagwo. We, ngĩra mũthuri ũmwe wa kanitha ũguo ti wega, tondũ ona harĩa itohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ rĩ, mũndũ ndaninĩte mweri gũkũ. Nĩoka nĩ aruta mbeca 4 na akĩruta mbeca na Sunday ya gatatũ rĩ, oiga etirwo mũtungatĩri na ahũrire thimũ weekdays gwĩ Thursday. Ĩhia twarire gwa chairman tondũ akana gũtiarĩ thimũ hĩndĩ ĩyo. Agĩtwara gwa chairman. Akĩmwĩra ngwendaga ũndeithie. Ngwendaga ũreke mũtumia wakwa aiyũkio, ciana ciakwa ibatithio Sunday. Ona kana nĩ ona akorwo kĩbatithio ti kĩharĩrĩrie rĩ, nĩngũĩkĩrĩra, nĩngũnengera mũtungatĩri tigiti, nĩngũkũnengera tigiti, ona ranji to ngũkĩgũra. We, Bwana asifiwe sana. Na no gwagĩikarire ũguo endaga. No othe mũtumia na ciana gũtirĩ ũtũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Thigino ĩno yaku, ĩno thigino yaku nĩyo Ngai abatarĩtio nĩyo, ti indo cia kũiyĩrwo. Thigino ĩyo yaku, kũhanga kũu gwaku, Ngai akenaga mũno. Kwanja Ngai akenaga rĩrĩa ona ũraruta wĩra ũgathigino ũkanoga, alafu mũthenya ũcio waruta wanoga piũ rĩ, nĩguo mũrarĩhwo. Ũkangora hau gate-inĩ na Bible, we gĩcunjĩ gĩa 10. Hwaĩ-inĩ ũkaigua ndakwĩra we na ndũrutĩte first fruit. Hindi ũnogete ona ndũrahota kwĩgarũra. Bwana Ngai akenaga, igongona rĩu rĩkoragwo rĩ rĩega mũno. Rĩkenagio rĩũrĩ hinya, ũnogete ũgaita thigino ũkahũta, no ũrutĩte wĩra mwega. Ũkahũta, ũkanoga, ũkanyota, ũkahĩa nĩ riũa kana heho ĩgagĩkũhũra, ũrainaina ũguo. Ũkaigua gathimũ ka Bishop. Hello, Josephine Wanjoya, harĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wona thimũ yakwa na rĩngĩ nĩ gũkũgeithagia, ũkaririkana nĩ first fruit na 10%, kana ũgakorwo kwĩna ũndũ hihi tũrakĩenda gwĩka, wamĩona ũkamba kũrigwo rĩu njoe kana njage kuoya. No nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũkamenya halo, Mwathani arogocwo, Mwathani agocwo. Ona takũrĩre, ona ndiriganĩirwo nĩ first fruit ye, no ndereba ngona ndenda gũtũma thaa ici. Na rĩngĩ ona ti ũgũkũragio, maũndũ nĩ maingĩ. Mwathani arogocwo. Na igongona ta rĩrĩ nĩ rĩkwaragĩrĩria, to ti rĩa waganu, ti rĩa ũici. Bwana asifiwe sana.
Alafu kiriruta rutaga ukaigua wahumuka hoa. Tondu uramenya ni thigino yaku. Ona guthii na njira uguo na maguru uroraga andu ukarigwo kana ni mamenyire uria wikire. Ni gikeno. One haria utangiaria. Umere inyui. Na umenya ni ndithiraniirie. Ni ndutire 10%. Inyui ni muramenya ni ndithiraniirie ni ndihitiirie Ngai wakwa. Ni umenyaga ona riria mwatigagwo micii mwana tehitie gika undu mwega uria kenaga akoria ciari mari kinyari. Ametage uthambie indo utigwo nyumba uthambie indo uhure nguo alafu ndona itanga mutu wa ngano wehaka goko kiruga ate cabaci na ciana iria nyinyi ni rorire wega na nyumba ni theru no warire itambaya uraria mamu anyu ari kinyari one wira uria urutite uguo niguo thamaki wa Ngai uhana no ndagikwira mamu anyu agiuka akwire riu ni atia mureka no angigira akwira ni urutite wira mwega Indigikwiraga muiritu wakwa ni mugima athambitie nyumba kahata ageka ate akaruga na ciana ikaria we andu ngereka andu mari itura-ini undu ucio ni ukenagia mundu tondu urutite wira mwega ona we urutite wira wa thigino ugacoka ugatuika ni wehokeka na indo cia Ngai undu ucio ukenagia mundu muno. Bwana asifiwe sana. Tari wetereire renti ya mweri uyu umietereire yothe nyumba ciothe nyumba ng'ima ukaigua atiriri ati he miberethi yaturikana ku puraba ni aroka Ngai ni atuteithagia kuhitukaga igeranio ciake we hau na no wende kunengera na muturira waku hari Mwathani uga thutha wakwa Jehova Ngai we honokanagia honokia dua umwe waku na ndatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni Mwathani Ngai hotanira Ngai nduirira Ngai honokia ndatigana na mehia na mawaganu makwa ndenengera na moko-ini maku Ngai wakwa Mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku ndanengera na athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya mahonoka na moimbura moiga Jesu ni Mwathani mahonokie mathure no mamure ndamathiriria Roho Mutheru wa Ngai nigetha marute na mathomithie kiugo giaku kiria gutari hindi gigucenjia kana kigaruruke ndamaneana guoko-ini gwaku kuria kuiyuritwo ni tha mandike ibuku-ini ria kiririkano na ndukanariganirwo nio thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru amen amen amen. Ngai witu amurathime na mwike wega na Ngai witu amuririkane turirikane mahoya marathie na mbere na turirikane mweri 21 no tugakorwo na mahoya kuria kanitha-ini witu wa Njatha-ini na ndiretikia wira uyu ni ukurutika ndaimono ikiendaga na itekwenda wira uyu ni ukurutika ni wega ni tondu no ndirona messages cianyu no murathi na mbere na kwihokeka na first fruit mweri uyu wothe ni wa first fruit nginya hihi mweri wa iri gatagati kana ugithiririkira tondu andu mionere ya indo ni mithemba tofauti na Ngai akurathime muno kwihokeka kuu ni witikio na witikio cio hindi ya thina yoka wahoya ihoya riaku ni rikuiguo litikuhana ria andu aya Jeremia akanagia kerwo ni Ngai tiga kuhoera andu aya. Bwana asifiwe sana. Ngai amutongorie na mweke wega. Ngai witu amuririkane maundu-ini mothe na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe ndamutigithukania na mitino yothe ya Saitani ndamutigithukania na mirimu yothe ya daimono ndamutigithukania na mibango yothe ya uria muru ndetikia Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru
arĩ hamwe na inyuĩ. Wega no ũtugi wa Ngai imũikaragie, na wega no ũtugi wa Ngai twarane hamwe na inyuĩ. Ngai witũ amũririkane maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Odore mbogene thagathage Otire na kĩndũ twetereire Wĩra wa Roho tirie gũthira Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra Nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo
igakinya iguru tugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.